Nĩ mĩhang'o ya wonjoria ĩrĩa ĩracokereria o kahora thutha wa gũkorwo ĩkĩhotoma Akenya magĩkinyia icagi-inĩ nĩguo gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas. Tukambĩrĩria gũkũ barabara-inĩ ya River Road kũrĩa wonjoria ũroneka kũnyita thing'a. Kinyua Wairatu arĩ mwonjoria agatũtarĩria atĩ ona gũtuĩka endia nĩ macokererie mawĩra mao, agũri matirĩ maracokereria kwa ũingĩ ta ũrĩa gũkoragwo. Hakũhingũra mawĩra wonjoria, ithuĩ nĩ tũhingũrĩte mawĩra ithuothe, o ta ũrĩa ũrona na River Road ng'ima andũ othe nĩ mahingũrĩte mawĩra. Customer nĩ otwetereire moke. Thigũkũ nĩ he ĩngĩ ũkĩte ya mwaka mwerũ, mũndũ akae gwĩkĩra kwa kuona kĩratũ gĩa gwĩkĩra, no ndĩmwetereire haha moke tondũ iratũ ici ndigũrĩte cici cia mũndũ ũngĩ, no ngonjetereire ngũrĩire moke magĩre kĩratũ magũre. Nake Joseph Mutisia ũrĩa nĩ mwendia wa indo cia thitima agatarĩria atĩ kwa ihinda rĩrĩ arĩ na mwĩhoko wa wonjoria kũnyita thing'a, akiuga kĩmera gĩa thigũkũ gĩtirarĩ kĩũru. Wakati wa sikukuu mambo ilikuwa sana, tukianzia na watu wa kusafiri wa magari. Hapa stage kulikuwa kunajaa mpaka nashindwa pale watauzia, lakini wengine wanajaa bado wananunua hapa. Mugano na ukuderu munene wa ngari ũrĩa ũrarĩ kuo barabara-inĩ cia mũciĩ mũnene, ũkui wa ngari ũroneka gũkorwo ũcokereirie makĩria ngari iria irakuo kuma icagi-inĩ. Tumeenda back to a normal price, ile just the normal price tumekuwa tukicharge in all other days. Actually job iko too constant, but we hope by next year it will be more better because now the story of politics and other issues zimeisha, we are back to our normal jobs. Ona kũrĩ ũguo rĩera rĩa wonjoria rĩkoneka gũkorwo rĩrathararĩtio nĩ ithurano cia mwaka ũyũ, tũrĩa onjoria arĩa maratarĩria. Mahinda-inĩ maya ma thigũkũ-rĩ, ũkũĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo wonjoria wĩ igũrũ mũno, no nĩ ũndũ wa mahinda marĩa marĩ ho ma election, wonjoria wĩ thĩ mũno, na mũgũrĩre ti ta ũrĩa ũkoretwo wĩ wa kawaida December iria ingĩ. No na kũrĩ ũguo kũrĩ na onjoria matarĩ maracokereria makĩria nduka-inĩ nene iria ikoragwo barabara-inĩ itiganĩte cia mũciĩ mũnene, kĩonereria kĩa atĩ kũrĩ ona andũ matarĩ maracokereria kuma icagi-inĩ. Ona gũtuĩka mĩhang'o ya wonjoria nĩ icokereirie icigo imwe cia Nairobi, mĩena ĩmwe ndĩrĩ ĩracokereria wonjoria ta ũrĩa ĩkoragwo, wonjoria magaikara na mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ makwagĩrĩra o ũrĩa ndukũ igũkorwo ikĩgena. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.